Nĩ tarĩki mũgwanja mweri wa kenda mwaka wa 2023 ngĩkũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ TBT muthenya wa Thursday muthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana maũndũ ma hau kabere ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ thikũ ya kana harĩ kiumia na rĩu kiumia kĩa mbere harĩ mweri wa kenda nĩkĩarĩka gũkorwo gĩgĩthira twacokeria Ngai ngatho nĩ warahũka oro wega karibu na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya igagũrĩro na kuo gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema karibu ni sana nĩũndũ wa kwarahuka hamwe na ithuĩ ngigĩ geithĩka mũno ũrĩ kũrĩa mwena wa Naivasha na ũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Thũita wa Wangũi na mũngĩhota mũthiĩ handũ na hau rũgongo harĩa supermarket ĩgwĩtwo Naivas mũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kate na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ kũndũ mangeithi na iria inyuothe mũrakĩndorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari karibuni sana na nĩgetha tũgĩtwarane hamwe na inyuĩ na mũkĩaranĩria hamwe naniĩ no ũhũthĩre page yakwa ya Facebook na nĩyo Muthoni wa Wambugu Nyarari na no ũkĩhũthĩre itũ nayo ya wĩra-inĩ nĩ @Muthingi TV karibuni sana nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana ĩmwe kwa ĩmwe muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũbangĩire maũndũ maingĩ rũcinĩ rũrũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti tũkwambĩrĩria na kiugo kĩrĩa gĩgũtũtwo mũthenya ũyũ wa Thursday harĩ tarĩki mũgwanja na ningĩ no tũkũingĩra harĩ kũmũrĩka ngathĩti na tũmũrĩke ũtongoria wa bũrũri na ningĩ ona ũhoro wĩgiĩ kĩgomano gĩkĩ kĩrakorirwo gĩgĩthira mũthenya wa ira president akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya mũthia na hau naho no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka oro maũndũ maingĩ na bishop wa kuma kũrĩa Naivasha ũgwĩtwo Warũĩ Bishop Warũĩ George Warũĩ ũguo nĩguo mũthenya witũ ũgĩtariĩ na tabarĩra ĩno ĩrĩrĩka cihanda wega thaa 4 cia rũcinĩ asanti sana nĩ arĩa mũtwarĩragĩra mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri tũgaicokia ngatho mũno makĩria nĩ ũnyitanĩri wanyu na tũgakiuga nĩ ngatho mũno tũkĩambĩrĩria tabarĩra itũ reke twambĩrĩrie na kiugo kĩa Ngai na nĩ ngatho nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩthomaga messages ũrĩa mũranyandĩkĩra mama Emma nĩandĩke mũno makĩria arĩ kũrĩa mwena wa Uthaya asanti sana 1 Corinthians niho kiugo gitu kĩa mbere kĩrauma na ngacokia ngatho mũno kũrĩ pastor mũndũ gwĩtwo Rose Mbogua wakĩrĩkia kũndũmĩra kiugo gĩkĩ kiugo gĩkĩ kĩrauma kũrĩ 1 Corinthians Akorintho wa mbere kamwari ga 16 kamwari ga 13 na tuthome 1 Corinthians 16 verse 13 na kĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga mwĩhũgagei na mũikarage mũrũmĩtie wĩtĩkio gĩagai na ũmĩrĩru na hinya ikagai maũndũ mothe na wendo ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ kamũhari ga 13 njokere mwĩhũgagei kwĩhũga nĩ gũikaraga wĩ alert hĩndĩ ciothe ũkamenya no kume ũndũ either mwega kana mũru nowe ũkamenya o mothe moka wĩ in a position ya gũtigĩrĩra nĩ wetiria mothe na ngĩgathiĩ na mbere na gũkuga na mũikarage wĩtĩkio nĩ wĩtĩkio ũrĩkũ nĩtũrakorirwo twawathoma marũa mũthenya wa ira marĩa mandĩkagĩrwo makanitha matiganĩte o haha no makanitha mandĩkagĩrwo na marũa maya makĩrĩta njĩra ya kũmatara meragwo maikarage mehũgĩte na maikarage marũmĩtie wĩtĩkio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria nĩũka ũrĩ waikara hĩndĩ ũkarora maũndũ ũrĩa magũthiĩrĩire ũrĩa gũtagĩrĩire na ũgatigwo tu in a position atĩ nowe wiki ũrang'ethanĩra na Ngai agatigĩra nĩ eheria mbeca nĩ eheria maũndũ mothe mahinya mothe ũkoragwo wĩhokete andũ anyu othe gũtirĩ ũrakuoera thimũ gũtirĩ mũratona ũmwe ũgũkuhĩrĩirie nĩ hakinya handũ ta hau na hau nĩho Ngai endaga mũkorwo mũkĩng'ethanĩra ĩmwe kwa ĩmwe na hĩndĩ ta ĩyo yakinya oneta kinyĩte rĩ tũrera tũkoragwo tũrũmĩtie wĩtĩkio thĩinĩ wake na mũgĩage na ũmĩrĩru oro hamwe na hinya kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩratũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩkia wiki ya mbere harĩ mweri wa kenda thikũ ithiĩte gũthiĩ o rĩu tũrakĩrũgirie September na nĩatwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũikarage twĩhũgĩte ona ningĩ tũrũmie wĩtĩkio kiugo gĩkuga kũrũmia wĩtĩkio ĩyo nĩyo yuma theme ya mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa kĩragĩtũtongoria Ngai arotũma tũmwĩtĩkie oro makĩria mũno makĩria na gwĩtĩkia Ngai ti ũhoro na situation ĩto mũndũ rĩa kĩremagwo rĩmwe gũkorwo agĩtĩkia Ngai kũringana harĩa ũkĩrĩ aca Ngai endaga tũmwĩtĩkie hĩndĩ ciothe atĩ auga nĩ agũkũririkana na mani agũkũririkana ciugo ciake nĩ irĩ hinya na nĩ cikoragwo irĩ ciama we ti mũndũ ahenanie na koguo tũromwĩtĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa mũragĩtwĩrora makĩnjĩra nĩ ciana maraharĩria nĩ maharĩrio wega na makorwo magĩgĩthiĩ mathukuru o wega na ũrĩa mareharĩria na nĩgetha gũkorwo makĩingĩra imathĩro-inĩ ciao Ngai wa muoyo aromũrathima na ũrĩa tari makiumagarĩte Ngai aromuonekanĩra marĩ mabarabara-inĩ na Ngai arogĩtuĩka wa kũmagita
aria arwaru makituike kuhona na aria moritwo ni hinya Ngai atuike wa kumahe hinya twero twihunge na tuikarane na uge na makirigurira maundu mothe twetikie Jehova ndimwendithirie muthenya mwe ni thikũ icio mugwanja irekete kuhituka mweri uyu wa mugwanja o tukimwihokaga na tukamwitikia toguo kiugo kirauga ni agukorwo hamwe na ithuĩ thiini wa thikũ ici ingĩ itigarĩte oro hamwe na mwaka ikereka-inĩ ria muthiare wa mwaka uyu wa 2023 ndacenjia gia mwena uyu ũngĩ ndirona ndina ngathĩti igĩrĩ ngathĩti ya The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard na ciothe irarĩrĩria horo wĩgiĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩkĩrĩka muthenya wa ira kĩambĩrĩria muthenya wa Monday gĩkĩrugũrio ni president wa bũrũri wa Kenya wa gatano Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto na kĩrarongoreirie horo wĩgiĩ gũcenjia rĩera nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na mathĩna marĩa makiumanĩte na ũcenjia wa rĩera oro hamwe na gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie na ndereti ĩyo nĩragĩkorirwo ĩgĩkĩrĩka muthenya wa ira ndĩrona ngathĩti ya The Daily Nation ĩhũrĩte mbica President William Ruto na atongoria a ngathĩ citiganĩte kuma gĩtarũ kĩa Africa na arĩa maragĩũkĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kwarĩrĩria maũndũ maya na ngathĩti ĩkauga what Africa wants nĩ maroneka kithia mao kumurika ngathĩti naho ngathĩti ya The Daily Nation oro nayo hau igũrũ ĩkauga ODM party rebels pay hefty prices as Raila cracks the whip ni kurari na mucemanio muthenya wa ira kuitukira executive committee kana the National Executive Committee ira gikoragwo gitafanio muthenya wa ira na Raila Odinga niwe rakorirwo gigitafania mucemanio uyu na gugakioneka atongoria aria maroneka magithie mugaru na mendekithia ma kiama riu ni marakorirwo makierwo mucarica kana gukorwo ringi magikio nanja kuma kiama giki kia ODM ni tukurora ni ariko acio no ngakimenya mundu gwitwo Felix Odiuru ni umwe wacio kana Jalango acio ni amwe marakorirwo makĩrwo makinyamaya na Esther Passaris ni tukumarora tukimurika ngathĩti citu rucini rwa umuthi na iyo nio uthio akana ucio niguo uthio wa ngathĩti no ndekĩrĩrie na ũndũ ũngĩ haha handiraikĩirio ndũmĩrĩri ĩno ya kuma kuri cabinet secretary wa gĩthomo na ndũmĩrĩri yake ndiraikĩirio ni njamba tũrakĩrĩo nayo mucini egwĩtwo Kimani wa Wachira no niwe president wa arutwo othe a mathukuru ma TVET ni arajikĩirie o ndũmĩrĩri ĩno nayo irakorirwo ĩkĩrekererio nĩ mũndũ gwĩtwo Ezekiel Machogu agĩkiuga CS extends deadline for loan application rikana deadline ĩyo iragĩthiraga muthenya wa ira na rĩu nĩ ndĩrona nĩ marongereirwo mweri ũngĩ ũmwe hwa na ũhoro wĩgiĩ ku apply loans ici kana ngombo ici ũgagĩkorwo gĩkĩhingwo tariki 7 mweri ũkĩte Oktoba ni araugĩte ũguo na magakĩendekithia marĩ ta arutwo undu uyu korwo kiongererwo kahinda na nigetha ukigunia andu aingi andirakiona merita na riu nirakorirwo igithikiririo na riu cabinet secretary wa githomo marakiheana another 1 month andu makorwo makihuria ngombo iyo ni ngathĩti ya The Daily Nation The Standard nayo irakiuga uhoro wĩgiĩ independence under attack ru ni ruhonge rubatie gukorwo rukirugamitie rũĩ rwiki rugituira matua mayo no rundirana mucirithania munene wa guku buruni-ini aniwe gugitwo Koome agikiuga ruhonge ruru rutirakorwo na matua mao marugamu ni tukurora uhoro ucio. You have 30 more days to apply for university funding. Ucio ni horo ndahutie wi ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation na uhoro uria wekĩrirwo na warie muno urauga 3.9 trillion on the table for climate work. Ici ni mbeca iria irakorirwo igĩkĩrekererio kuma mabũrũri matiganĩte donors kana grants ona mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo irarĩ kĩgĩna kĩa 3.9 trillion metha-inĩ cia gũtigĩrĩra nĩ twahũrana na ũcenjia wa rĩera. Ikuhũthĩka atĩa no bũrũri wa Kenya ũkiona ni a big win nĩũndũ wa ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩguo wanyitirĩra kĩgomano gĩkĩ na ũndũ ũcio ũragĩthira mũthenya wa ira ndĩrona gũcenjia kwa rĩera horo wĩgiĩ imera gũkorwo igĩcenjetie macio nĩ maũndũ kwaga kwa maĩ na mbica Africa ĩgakĩhũrwo haha gũgakĩrĩkana nĩ tũrabatara maĩ na njĩra nene. Iyo nĩguo ngathĩti hana nĩ ciahanania headlines ciothe ni tondu horo wĩgiĩ ODM oro naguo ukĩrĩo ngathĩti-inĩ ya The Standard horo wĩgiĩ funding system kuongererwo thikũ 30 na nigetha arutwo mateithĩke oro naguo ukĩrĩo ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ũguo nĩguo ngathĩti citũ ihana rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday na kĩgomano nĩ kĩragĩthirire mũthenya wa ira nĩ ndĩramenya tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Francis Kĩhumba oro hamwe na Peter Kĩbũkũ tukimurika ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũgecokia ngatho mũno makĩria na nigetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kũmũrĩka ngathĩti nĩ ngatho mũno makĩria Jeff Muna na kinya gĩkanda understanding ũyũ nĩ mũini na arakĩnjĩra rũcio nĩrĩo arakĩrugũria rwĩmbo rwake
mwana mwini yogogitwo mzima asante sana nikimenyithia kiugo kinjiragia eroreri othe atafarira ya igaguriro asante sana na wagitwira tuko karibu na sisi tutakuja hakika ni ngatho muno makiria Mary Washuka ona kerauga ngai muno makiria ari kuria mwena wa gatamayo gwicirie koragwo ari kuria mwena wa Laikipia if I'm not wrong kana Murang'a akigorectire na ndirona mundu gwitwa Nick Mutito Karoi Peter ona kuhitukira WhatsApp group ya fan page kana fan WhatsApp group makijira me mitambo-ini muno makiria Mheshimiwa Lydia Jerry nidakuona good morning to you turari nake muthenya waira na ni ngatho muno makiria gwikokire mitambo-ini ukauga ngeithie eroreri othe atafarira ino ya igaguriro asante sana tuigire mwe kwa imwe na tukurora uhoro wegie itemi ria aikari a gitaru kia Afrika kuigiririka kurwa na mathina maria makiria maingi magumagira kumana na ucenjia wa riera iyo no report ire ndakoro ndathoma ni tukuigira nayo hari kumurika gatheti tukione kigomano giki giyuka guthira ni matue mariko macio marakorirwo magitua ni mariko maya turerwo what Africa wants now kamwira tumathathaurite na warie gatheti ni reke twambe twamukire report iyo na no tuguthie na mbere gutwarana hamwe nawe ikinya gwa ikinya tukigira ria kumurika gatheti na tugu oro hamwe na Francis Kehuba ona thengia ya gitaro kia Afrika kunyita itemi nini hari uthukagia wa maria maturigiceirie gukiringithanio na itaro iria ingi thi yothe mathina maumanite na ucenjia wa riera makoretwo makigumira gitaro giki na njira nene kuringana na ndumiriri ya atongoria a gitaro kia Afrika makiaria mari bunge-ini ya bururi mucii munene wa Nairobi gikaro-ini kia mbere kia ucenjia wa riera kia Afrika. From extreme weather events to food insecurity, from rising sea levels to displacements of citizens. The climate crisis is not a distant threat, but it's a stark reality that affects us all. Academia. And it is now self-evident in rising sea levels and predictable weather patterns, higher temperatures, wildfires, deserts, encroachment, water scarcity, food insecurity, and the list goes on and on. It can't be ignored or wished away. It calls for a corroborated action. The scientists have predicted and the indicators have shown that accelerated warming in the planet is now estimated at Riu ni itemi ria abunge a gitaro giki gutigirira ni mahonokia gitaro kia Afrika kumana na mathina maya kuona gutire mundu wa nanja ugoka kuhonokia Afrika. I want to encourage us that we strive to move ourselves from a continent of despair to a continent of hope, because the future is with us. The future is right here in Africa. There are three lungs of the world in terms of climate: the Congo, the Amazon, and the Borneo in Indonesia. Kugathika mitaratara mikinyaniru hari kuramata maria maturigiceirie ni undu uria ubatie kuhimbirio ni abunge kuma mabururi mothe gitaro-ini giki niguo kuhukia kaimana mathina maya. Aware that in the rest of Africa, only 4 countries so far, including Kenya, Uganda, Ethiopia, and Nigeria, have come up with climate-related policies, and those that have been actually taken up as assented to by the different governments as acts of parliament. We cannot continue this championing without putting our legislative role, oversight, at the forefront. I therefore call upon the rest of the countries to follow suit. Ona kugathika kigina kiiganu kuri ministry cia maria maturigiceirie gukuruhania muingi na gukorwo na uigananu hari mibango ya kuramata maria maturigiceirie ni njira ingi ya gutigirira gitaro kia Afrika ni kierugamia hari ucenjia wa riera. Needs and expectations from international community for a just climate financing, as nations with heavy debts will face slow green transition. In the spirit of inclusivity, let us remember that the effects of climate change know no borders
and affect all people, regardless of their background or circumstances. We must prioritize equity and justice in our discussions and actions. What we have done in this country, the budgets that we recently passed and are now being implemented. Gikaro kiu kia ucenjia wa riera kia gitaro kia Afrika nikio kia mbere gutafanirio gitaro-ini giki na riu gikirigirirwo kurehe umithio hari kuhonokia gitaro kia Afrika kumana na mathina ma ucenjia wa riera. Handu-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Chege wa Wanjohi. Ni ngatho ni twacokereria tugukona Francis Kahumba otogo ndakwira hau kabere na Peter Kifuku hari kumurika ngatheti citu rucini rwa muthi iria ndaiko ndahutia mothio macio na nije ntukuingira na warie ni tondu ni maundu maingi makiri ngatheti-ini ici angamenya ndina njamba ciuhigiriire muno maundu makigimanye no tongoria wa bururi. Karibuni sana twake na kunyitanira na inyi. Francis Kahumba ni rita ria mbere turauna nira njungwa nawe karibu sana. Mundu gwitwo Kifuku ndi twana gicemanio maitoro maingi tugithathaura ngatheti na kurunga icuri cia bururi onawe karibu sana. Asante. Tukiambiriria no twende mugeithie roreri itu na nitwambiririe nawe mundu gwitwo Kifuku geithia mwiroreri wa Muthoni. Thengio oro ringi njokerie eroreri itu ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa gwitikira go tune in ini wa Muthingi TV na ndikimere matikae kugarura mutambo ucio maikare ro hau na ndikimere twi haha nigetha tuthathaure ngatheti tukiri hamwe na tukimenye ndeto iria igikoretwo ciikuo kiumia kiu giothe kuma hindi ya tukirigaine na nigetha tukimenye ya bururi witu uragithie. Asante. Thengio muno, karibu sana geithia mwiroreri witu. Thengio muno. Mwiroreri ni Njitagwo Kahumba ni twagikorwo twaharahuka na nikio twi haha nigetha twarerie maria mamutetwo magatheti-ini na ngigeithia andu aitu na aria maranjirorera kuma mwena wa Ndeia na nitukunyitanira na inyuĩ muthenya uyu wa muthi. Asante sana. Koguo umite kuria Ndeia. Nimite Ndeia. Sub county, the newest sub county. Kuigwa etagwo Ndeia ng'ombe. Kana ni acenjiri. Ni acenjiri tondu nurakiona product riu no ciroka cikiumagira. Na no kuo thaici kurakigurika. Ni ma. Tondu ngukwirite. Kuno kwina broti maguta. Muratinangia. Asante sana. Nitwakena muno kunanira njungwa nawe. Ndakeigwa na ndakena riu yo ni county ya Kiambu. Ni county ya Kiambu. No sub county tugathie ni Limuru kana Kikuyu. Thaici Ndeia ni sub county on its own. Riu ari part ya Limuru no riu ni Renyuriru. Riu Ndeia thaici is on its own. On its own. Riu ni kuga ina mubunge kana? Thaici akidiri na mubunge. No ina DO. Ya tuetaga AC, ndio metagwo ACC. Assistant County Commissioner. Kwina ofisi ya DO. Ngira andu na language ya tene. Nikio Kahumba kenete uguo. Nikio Kahumba kenete uguo. Ni kurathi gukinde turahoya tuoneka kana uhoro uria turakiugaga hau gabere no uria ngoratoria tongoretu muno wa one man one vote one shilling. Ucio wekirwo ni gukona constituencies nyingi nigetha andu aitu makome well represented. Riu tukiriona kieha tondu andu aitu anga maragithire kuria mucere na nyama. Haya, tukuhutia macio mothe ona tukiambiria ndakena riu kuigua mwe county ya Kiambu ndireragwo ni njamba irari haha. Governor na thina muno utongori-ini ucio reke twambe tuigwe kumana na kuriwe na ni governor gwitwo Kimani wa Matangi twambe tumurike mo ni tukuingira ngatheti-ini citu niki kirari kingi. Governor gwiciria agenda ciake citiratwarana na MCA. Kana hiya idea ciake citiragitwarana. Na the moment interest ciaku citiratwarana na aria ringi murakirutithani nao wira ni hagaga unity of purpose. Tondu ringi ni urakiona ni aragithia ka introduce maundu maya ta mosoro no bado idea yake ndiratwarana area ingi na tukuku kama maundu maingi. No riu ngwiciria ni haraga click ya between MCA na governor. Koguo ngwiciria hau no ta miaranirio kana kiria tungiuga the consensus with their people. Asante sana mundu gwitwo Francis. Peter kuhitukira ociugo nini tondu ndiramenya haha riu no ugikiaria na kinya tukirikia tabarira. Wa mbere twina thina na Kiambu to no mbuiro igwo. Ona tureciria ritwa uria ire gucenjio tondu riu ni kugirwo mbu muno. Wa mbere
the noria wiho is a political problem, and it's very unfortunate ati adu a UDA maroka mekirori ni kimwe maka sovu na magasovu maundu mekindu kimwe riu thaici ndio marakanirira makirehanagira ngui makirihanagira mikora turari no horo cio Kikuyu hindingi turari naguo ri muru hindingi murata wakwa mundu wa Wambui no ni macaria Wambui majority no ni rio riaririe na magiuka makoiga ati really the bone of contention which is there nimwe ati governor we aroka kurehe basari kuri andu na gokageta andu thini wa the same sub county hadu hamwe akamahe tigiti na akamahe basari na watongoria ucio ri durakenia ma MCA na ma MP toru matingienda we athie marendaga aneane indo ici cithineanwo ni andu angi but you see ici ni indo cia county difference ire handu haha ri ni mwetu ya gusavu Wanjiku na andu megwitwo executive MCA yes makaigua na makaria na makaiga ati matiraiganira nie uria ingiuga ni ati gutire mundu kwira iti governor ri raiti MCA ndari raiti hindi ria mararwa mbere ya andu ati mucemanio gathiagwo konaga murata witu kama uaforo magiukanirira na governor akiaria ri marugamite ni kwarania mara you see it was a very shameful picture na nie ndiaragio ria kuri uria turonire Gikuyu ati governor ni kwaria haria na kameme nake kama haria gokira akari you see that was not very good nie hindi andari kanjura ni twai na difference na Nguyai na niokire gwitu muthenyo muhindi ndakaga barabara ya kuma Zambezi guthie ginya Kari niokire akiaria miario yakwa itatu no wamenya riu niwo kwaria thutha akiaria miario itari yama na miario miuru muno nie ni ndakirire no mwaka munene waku akiaria regardless kana ni muthomu kana ti muthomu kana ni umwendete ka andu mwendete no mwaka ukireki umiririe nie ndomiririe cigo cia region muno ciaririo ni Nguyai hindi kuria gwitu nderi no na kiaragia mau mothe de barabara itu ni yake riu koguo no mwaka no hari fatori ko nje tukuingira direct yo muno tondu ni ngurigagwo muno nirona party royalty iri iguru muno oro wigi mwananchi interest balance ikarehe thina na thirikari no nducio raumana no horo uyu wigi aya maroirwo makinya mahiu make watho aya maronekana party loyalty ODM tondu Kifuku ni uga niwe waririe mbere munene wake oka kwaria thari akiajorie kwenda no natikuhenania akiaria ciugo ciguthesa ciugo stari yama no nawe no ukewethere mechanism wethere andu angi kandurangire u ni komu uge mwe mwaka asa ugienda for the benefit ya mwananchi ri nie ndanaruona ndanarumenya nie uria ndekire ni gukira ndakirire ndakira andu majaji toreke ngwire ni hari style nyingi muno cia kudili na mundu nie ngirari kama ukana aikoka mauni ajuririe advice ni gukira ngiakire to thibitari we rakwo thogoto irako ward ya thogoto ne guteithia andu a thogoto asante koguo riu ndigetha ndikie ri ni biseo ju ndiye no guteithia andu acio no ithuti ni tani ndikire wa UDA no ni ngiri murata wake mani wa matangi ndiye ndio na ndi murata wa Kamau Waforo muno to nitakureranirwo nake miaka yothe ni njui Kamau uti na ninge na muno gwathurirwo nie ndiye ni atia gugwikwo andu acio maikario thi kuma karungo wa thangwa uri uriga ati ni mekuruta governor wa UDA ginya women rep ginya ma MP ginya governor andu othe na ma MCA maikario thi ndiye no kumaikaria thi amere matige gukanirira marute wira me kindu giki kimwe asante na unity yo ni ironeke kiaga to Kiambu ni kundu kuingi no ni tukumurika macio kinya kiama-ine na tugakirigwo ngitungatira o ni fine wacagurirwo ri kiama kia ODM no ikinya handu gicenjia maoni maku ni kuga woerwo makinya make watho disciplinary act actions no go niguo ngatheti rauga reke tuingire kumurika ngatheti ino ni tugwika ikireka-ini riu ringi uthi wa ngatheti ya The Standard rauga uhoro wigi kigomano giki kia ucenjia wa riera tukoretwo tugikiaririria ni kirarikire na muigana wa mbeca cia 3.9 trillion on the table for climate work. Ngatheti rauga President William Ruto managed to pledge worth $26 billion during the Africa Climate Summit with a promise to push for a financing deal from multilateral lenders and have big polluters pay fair share for the crisis. Ni maundu maria makoretwo kuo tugakiona atongoria makiaria na mwario mwe na ni tukenete twita Kenya gukorwo na kigomano giki for the first time in Africa gigiuka Kenya ndio mawoni manyu ni mariko tukigira uhoro-ini uyu onaguo noguo kiri gatheti-ini ya The Daily Nation nayo uthio wayo irauga what Africa wants tuigire twambiririe nayo oni uyu wigie ucenjia wa riera
Wambere nyambe njuge rari kindu kiega muno kugomana kuu tondu tore President William Ruto araugaga ni Global Coalition of Emergency Responders. Koguo ironania ni andu mamuite gukama out na mariririe maundu maria makonie tondu ungirora ringi kuria tumite harari na hindi andu no biashara marekaga no matireciria horo wa maundu ma tureka ri affect atia riera mara affect atia mite itu. Koguo ungena haria tuthiete no tukinyite wega na ngauga kigamana giki ni kirahotire kurehe matunda mega tondu ngirora wega bururi wa Arabu uratuheire around 7.5 billion USA na iratuheire $33 billion ngona at least tutandu wa Kenya he kindu tungirahira apart from co-host event ngauga ngona hena hope ati gikinya 2030 ni tugukorwo na net zero emissions no kaundu ingiuga ni ati 2030 ndiri kuraihu ndiri kuraihu no kaundu 7 years from today 7 years no atatuko twakinyaniria ni tugukorwo twakinyaniria haya tukurora tugukinyaniria ati riu thabari yo ya gukinyaniria ni tukumirora no no uga ni undu mwega muno ningihutie turikanie na tuthie mwena-ini wa kibuku gatheti rauga the key highlights. The Nairobi Declaration, a comprehensive document outlining Africa's climate aspirations, lays out a roadmap for climate positive growth and global decarbonization while demanding accountability from the international community. Mamwe mari aru makiri muhari wa guthondekwo undu ringi no thikara kathi-ini ga keri na ga gatatu 2 3 4 5 6 and 7 na nicio mbeca rakiuga cikihanitwo Africa wins 4 trillion pledges as summit insist on climate. No ni kurakirikana ithuĩ tukirika muhari-ini ga ukorwo turi affected na aria maratukia hau ni aya maratuhe mbeca nio matumite tukinye hau tukinyete. Igiuga ati Africa tutikore onongirora funding uria marafundire no one turi ahetiririe nikio raiguaga President Ruto akiuga horo wa nitukoretwo na thina wa mathire tondu andu aya no mena the most industries no riu no njuge ati twagirwo tuyurie mechanisms iria o marahuthira tondu ta riu ngirora uteithio wao ringi ona after kigamona giki ni haraga follow up because 10 years ago ni maraugaga ni twaheirwo 14.7 billion dollars pledge so tiahotire kumiona 10 years ago maraugaga from multilateral financing institutions koguo ungirora wega after kigamona ici ni haraga follow up Africa tugatiganirio no muthungu akoragwo mugi muno undu uria we areka ri mena very good systems cia follow up na ensure decarbonization eno nirafuatirirwo koguo ni kiria ingiuga ni ati no to control no to fagie other than tugubangwo ni mundu ungi na githungu njuge control your destiny or somebody else will do it for you no koguo twagirwo twethe maundu ta carbon taxing tugatax andu aya mara release a lot of carbon dioxide kuri riera twambie maundu twambie our own carbon sinking system tuhande mititu no twambiri twiteithia ri before we even go beyond twambi gwiciria horo wa andu aya aria maguteithia ri the change begins with us. Thank you so much ni tugukana nigetha tumenye ni rona youth ta mara kuruhanio maundu-ini maya tondu ni waheana mendikithia mega muno mititu handu ukona high taxation ya andu aria marakorwo magika maundu ta maya na andu aria gukinyagiria haria turi aria mareka maundu ta maya kuringana na gatheti citu na ndumiriri ya president na ri president uraririe na kinyi muno gwicira ni president wa Rwanda arauga andu aria matukinyiti hani mabururi ma nanja otoguo wauga nio mabati gwikwo high taxation iyo kana ni within aria riu mararuta iganda ni takiganda gia kibuku kiheo high taxation kana ni aya mabururi ma nanja ndikithia ya kunyiririko tuthi hari kibuku gwiciria tone ngiambia na kuunjari tondu ngirora maundu mothe matukinyagira ri tone koragwo yambitie kuma nja koguo gwiciria ta riu magithimani-ini horo wa chako kana coal magithima ban coal kuma mabururi mao ri tone iguka nginya ithuĩ tukinyire koguo gwiciria the main person uria agirwo gukorwo akikioya the highest burden ni mundu uyu ni uyu kuite the largest share of the pollution na hau niho accountability irokira. Asante iyo ni top bottom approach no wa bottom up ni horo cio maundu mau maragitirwo marari mega muno ni maragithiria muthenya wa ira
no riu tugicoke kwi reality to implement this thing is very difficult tariu ati Muthoni ati Toyota kiria ngari ria yaku ati riu ucenjie ugure ngari ingi ya electric, you know, is very expensive. Ona kumigura kumi afford guitha isi kurigana na economy ri hano no ngirwa ati ucenjie ngari ugure ingi na ni ngari njeru is not easy. Ndakionire karika ni mikega kahana kuma kirigana kauka kiu ni kipindi ni yoronire cieha ni na toni ukaga muthenya ari kana ukainuka muthenya ri na ni ugera kuria guothe cede ni urona kindu ta kiu it's not easy. Koguo ni ku implement maundu ni this a very good idea na a very good idea uria nguria thirikari-ini ati ndikae kumiga shelf ni uria igaga iria ingi igerie ku implement na no mwaka empower andu economy tha isi ya Kenya ni njuru muno to riu the question is ni wagura ngari yo then uririkane no mwaka umicharge na ngari yo gucharge no uririkane cost ya thitima uria iguru muthenya wa umuthi koguo no mwaka tuke realistic no mwaka tuke realistic kabisa na tuko tukimenya ati maundu mani tukota kumeka ati secondary ni twari uhoro wa mucii ndiyo ngira mundu ndekuruga na nguri ekuruga naki ndekuruga na makara ekuruga naki no to be very realistic you must be very realistic ekuruga naki no honestly I think gotingiaga kihonia kiriku wa mbere hindi no twambanaga maratathi ma minyore ri didikanaga tari irari uguo noguo tuoragia thirikari yokire turabani thukuma cikiragwo ku atiriri immediately Uhuru okire na ka paper bike karayetagwo Uhuru no akaririkana so there was a solution now let me ask you a solution ni gas ni ku afford ni mundu ucio we kuria ndia ni kuri ku datha magathiti no ni kuri kundu kuingi muno andu mata ona matoy uhoro wa gas to matingi me afford mundu ucio oya agathia koya tuku agathi hare mahiga matatu agatwikira akaruga gatheri gake ndikatwi hamwe so no mwaka tugie na solution. Where is the solution? Where is the solution ya gas ri nigetha tweherere makarari nigetha tweherere nguri nigetha tweherere maguta ma tawari ha solution. I think solution ciekwo mundu gwetwa kifuku ngithikiriria ta jamba ici mbeu njithiri ni njigua mari na maundu. Don't you think innovations ona cio ni hindi riu tubatie kuhimbiria ira ndirathomaga rugano rari gatheti-ini rwaragirio horo wigie stove ici njeru kuri stove marendekithio itari rutaga ndogo irio njuru. I think are they affordable? Riu ko implement ni kuguithia cost maundu me nigetha mucokie kiuria are they affordable, are they accessible? Ni iguo mundu uyu na ni ndarona mbia cia kugura muturi ni ekuhota kugura tori hure ngeka ta Uhuru urekire Uhuru anina maratathi arehire mangi akiuga tono wale monire riri riu na waya maragirire kuga atiriri riu tondu ni tuthoreke maundu maya ri solution yo uri yo solution tuigo mundu gwitwo kahumba ndirona togukifa kwa rauga rimwe ni haritu ku implement rimwe no ogu arauga sometimes rege andu matifacaga reality uri nima andu mafacaga reality uri rege ari kana uri rege mareciria koguo no na nikio very important ku engage community especially maundu ma environment na maundu ma climate todo community ni very ni role player munene muno no riu kiri giuga ni ati maybe strategy ria turahũthĩra kana maendekithia maria maraheana ti maendekithia mena sustainability todo taru nda introduce tamu igitagwo sustainability kumaanisha taru twarĩrĩrie horo wa gakari kau ka electric in this sense twagirwo kwĩyũria ni sustainable mundu uyu onogoro ni kanina emission ya carbon na kiri ihoro wa biashara citu ihoro wa affordability koguo no njetikithanie nake ogu arauga koguo kiri ngiuga ni ati twagirwo gwiciria ihoro wa kindu gitagwo carbon offsetting ati twagirwo gwiciria ni ati ni activity iriku tungika nyihanyihie carbon ino oriera release twagirwo twiciria ihoro wa maundu ta macio but aria ikiuga turorera ni ihoro wa co account koguo tutingihota kwa account ati tuge tariu ici wagweta 10 years ago ni twaheirwo mbeca na no ugani binya muno muci account how sure are we na ici iraheanirwo riu nani hago urakora ringi dona kindu kia mbere kiria mararora me very serious uhoro wa governance na ethics koguo mona ni muranerwo mbeca no mutirahota gucia account
koguo ugakora matire na interest ya kumuhe mbeca o ici turageria gucietha na nikio hena kindu nowadays kiretwo environmental social governance such that o kidira no gone wahanda miti ri wagiru gutuprovira miti no ri anyanyihia carbon atia ogoro ni mai maya harari na giko ni andu igana marakuwa ni ndu wa giko giki na twacenjia atia nikio no juge strategy niyo tofauti na andu a community ni magiro ku engage. Okay, yeah, asante sana. Ni ndona innovations ici turauga na maundu ma gutigirira ni twarwa na maundu ndona mundu hahora showcase riri Patrick Njoroge Wachira and his mother Betty showcase his robotics inventions at the ongoing Africa Summit. Gura ni kurari monania kionania kiega ona kagas kau ndirauga kariko kau karakirio pate icio president yagitongoririe na gakari gake ngwiciria ni ihinda ria andu maiko monene wa innovations maiko magikionania mendekithie ronamo tuthie na mbere ngathiti rauga atiriri why Africa should reject carbon trade as source of funding. Undu ungi wi haha ni what the climate summit means for marginalized communities. Ni kuri matura ta maria makuru kuria rugongo rwa bururi Marsabit na ni murakiona bice huritu haha kwina kumagarite na magithie gwetha mai no ni ugwe ino riu niyo reality ya murauga mambo kwa ground iko hivi mambo ground different uria turoiga tukoiga ati maundu mau ni mega muno na ni maundu marari mathaka muno makiari no riri atiri na kihoni ndirona kihoni orogere tondu mutumia ura wi kuria gwitu ndia kuria kianda fiu kuria karafuta na kuria mbere maundu maya riu matike mukinyire tondu we no guthi na mbere ukirua na gas wake no ni makumukinyira to counties ri ni iraheirwo mbeca undu ndoni o counties yo andu mataraiguithania problem uri basari na ni dikidira kinyari andu itume handu huru wini we ndiyo ni atia thirikari egwika tondu the reality on the ground is so different na maundu maria marario mucemanio ya muthaka miario rari miega no now the other question is who is ready to walk the talk. So is not yani kioigwa mbeca ikiheano inyinge muno sioka county ri ikwamba kuri hamishara kana iguthi kuruta wira ucio intended to andu matiraiguithania county andu matiraiguithania assembly andu atongoria itura matiraiguithania ya matekuiguithania gutiri undu mangihota ku implement tondu nie ndirahura uyu akahura we niga maundu mau ni moru muno ko no mwaka ndu itu mabe matuike united macoke riu nigetha undu ucio gucoke kuena the right strategy kwage na the right strategy maundu mau mote guikuruka kianda no tokuri uria mbeca cingiheanwo ithondeke climate ya irehe ucenjia thiini wa climate tuge for instance Kiambu no ituka ndiriho ndikahũthĩre Kiambu to ndiriho na Nairobi ndiriho for instance Naikuru iheo kigina giki na gutuike kigina giki kiarekererio giathi kuriha mishara atiriri tono guthio mbeca cia thi county ri mambo ni different tariu ona no tikiayo kiha mishara sithi cithondeke seminar cia kwamba guthomithia aruti a wira na ma MCA na executive horo wa climate na nikio raigwa 10 billion cia heanio na ni cia thiri riu by the time maraka kuria raizi gako mbeca icio ni ciambire guthira na mati ona mathomithio matirahota ku implement kundu kuriku kugu no mwaka ndiu ni atia thirikari igwika ikamba na strategy ya kuota kudina maundu maya na njira ria agirire tondu maundu maya mothe macokio no mwaka mariuka tu the reality na mwaka tu the reality these na cia heanwo nyingi atia no mwaka andu makombe kindu kimwe na mahote guthomithia the right people na the right people bathi kure ground na mahote ku implement maundu mariku but in the meantime is not very easy. Asante. Page 2 gazeti ya The Daily Nation turekanie no horo wa climate to ni twetereire uhoro ugikike ni urarekire mucemanio na mbeca irakiheanwo na niguo ta marenda undu uyu thie kwao handu ha Kenya competition iko iguru muno iko iguru ithu twacagurirwo niki no kiundu kia ungai no ndu tutiri mundu tangirendire mucemanio ucio thi gwake ona gutiri mundu tari capable ona Rwanda ni ngirandi we are doing good as a country korwo atene turona maundu ta ona mundu ule gicagini ni arona ni aria yurio horo wa climate summit no koguo ukorwo twita host ni kindu tungiuga ni kiega nima na stakeholders engagement no ru take away message ni ciuri uraturia tondu ni agithia what's next nima yeah ni fai uko igo hare
kago guthia tutetania cia twero miaka 10 wakona andu akira maundu mangi we no reke twambe turore riri we ni uraigua wiganire no tongoria wa president ni rona tarathia keheragia ungumania tondu ungumania niguo ndono uria ungituma riu maundu maya mage gukinyanira we wita kahumbura igwa ati uhoro wigi president na mikire yake ya mawira ni rona wina uma wina witikio ucio tini akurwa na cartels na ungumania so far you know diganeire especially data mo youth na gira ke represent adwa university and colleges na kiria kingituma jigu ugo ni undu thaisi thogora ni wa muikaria ni urabata especially kwi andwa ya middle class na ungirora nginya horo wa university funding model haruto thaisi marokira kwara raini na tene mundu uraigua ni urathi university wa Kenya currently ona thaisi andå arä a marathi university I think ona nä iratonire Ministry of Education ya extend because ya arutwo kwa apply more scholarships koguo kona hena at the end of it all kona ta accessibility ya githomo iratuika endangered koguo na munera wakwa wa maundu no go through funding model ino ni njega no njuge hena kawara keho karathakwo kana it's a circumvented way marageria regi ndungimenya niki kirekika tondu ni urakionio ni uraheo scholarship by the end of it all wakora not to the handed government scholarship tore ithu ringi twathoma tondu ithu tugithoma mundu ari haga 236 per year koguo no njuge ndiganire na thirikari na tariu ngoro ni turaga accountability ya mbeca na ici turaheo ri na maundu maria maragikika nginya mumias na oro account ri no njuge bare yo ndirarwo wega no nigetha baro ero ni all about us tondu maundu mothe makiambagio guku thi by MCA ni governor arafu riu president na kiaga agi korwo ni we umbrella yeah asante na ni wahutia rwigi funding ni umwe we headline gatheti ni citu tukuhutia turike na horo wa climate gatheti kugaga 1 billion Africans are growing rapidly and by 2050 ni miaka igana 27 years to come would be home to over 1 ni horo wigi gukura ni uri andu maroneka magikura na ihenya cities urban rural to urban migration ikakwoneka ni himbiirio muno ona uguo niguo rona icagi ni ndio twatigeire ithuothe twi guku mataoni-ini na ino ni research irakionania 27 years to come or city African cities andu magakoma city ni maumite kuri icagi-ini ndio kana undu ucio ni undu mwega ringi kifuku kwamba gucoka na hau thutha hanini yes njuge ati is usually very dark before it's dawn ni hakona ni ngoretwo ngiuga ndakwirire haha ati maundu maria mothe kana most of the things iria ko ni presidency ya bururi uyu ni njugaga presidency tondu occupant wa office yo ri just a representative no maundu maria mothe mareka ndakwire kwa muhano ta uhoro wa summit teno mundu hotete kurobi igoka Kenya ni president to be very honest ni president kana presidency iketumitio presidency ni kugira ko na presidency igi ire mone kurobi nyamutena yuke Kenya ko this is a very big plus for this country hata uhoro wa besa na uhoro wa ungumania presidency ni rageria kadri ya uwezo wake na ni turona he maundu mararemete ta miaka 20 na ni turona thaisi makihota gukara kona makahota na maundu mau eventually ni meguteithia muingi to hindiria kwa muhano kiwanda gia sukari kia hana ta kia vandaraizwo ni kia thigia tuika insolve ni kia tuika ni kia auction ni kia thira kirarorete kuhikwo na order ya igoti tuike ni kia tuika ni kia rema na ni kia twarirwo receiver ni kia twarirwo ni kia rema horo cio no wathira ni kia kikuna andu amegucaba ni andu aitu akuria gicagi so the government makinya maria mareko ni the presidency bururi uyu ni makinya very set kwa muhano aracaririe mbeca cia climate change na tondu presidency ndingihota ku implement iki aranekere county wona county maremo ku implement ni thina wake asha so he has done his part the president ni afirite county ngiaga ku implement ni afirite ekegurie kiuria wira wa mbere wa presidency ri ni omba kucaria bia anehere andu ari arehere Kimani wa Matangi kana arehere governor wa kurio gwitwo governor tuge governor wa Homa Bay madam ni atwarirwo mbeca icio
icio Yes. now 40 county 47 wira wa governor kune anegiro mbeca icio ni areirwo down maundu mari agirire ni gwika so kwamba tukuiga first and foremost is a big plus for the presidency ni arehe summit Kenya wake ni arehe bia igetia hathukire na hau hangiri na ni egukieria kandi ya wizo wake party arapre kifuku tondu riria wathi wathukumira ciana ciaku mutu wa ngimari arabu kore magithaka nayo makimigura babatire gukuria atiriri ciana ciakwa na ciakuri ni twana tu ni tutakinyire onoko ni nyingi muno tukigite ukina ciana ikumi ndarehe bicari ri we ni wethe hege no wathi warehe mutu it's a big plus oria president urauga no ngimeyo ngiana nguri ni aria mekuori kana mwana ni wa miaka 3 kana wa kifao you'll be blamed but most importantly ni atikire kigenetie na kile kiratuma tugie na confidence na thio thige na confidence ni makinya maria moeto ni the presidency ya bururi uginya horo wa corruption ona turacenjirie turagia na new DPP na office ya structure wega ni tugite na new police commissioner na maundu ma structure wega gutire mundu igana kwa igana thini wa thino kugo they are trying their level best nigetha ma make sure ati bururi no ikana njire ikite atia yagirire and I'm sure told most of these governors, most of the administration, the government itself, ati maundu ni mathiete na uria na muno undu uria wina bata muno ni uhoro ucio wa kuheo mbeca na nie ni njui ati ni ukurumirirwo nginya mbeca icio ikinyire aria ciagire gwika atia gukinyira it might not be tomorrow na muno ndamuria ndamera atiriri matigakie gutumira mbeca ici na seminar theri oria tukwaritie nawe hau gabere matikae gutumira mbeca ici na seminar theri ati uria makoragwo magika athini wa seminar magerie gutumira mbeca ici na maundu mangihota guteithia muingi na njira iria yagirire rika twi hamwe Nyarari twi hamwe koguo ngakiuga atiriri maundu ma climate change they are very good, they are very positive. We support them 100% na nituretikia ati mbeca ni iracaririo president did his work na racaria mbeca na inyue governor na inyue ma MP na inyue ma MCA murute party yanyu na mweka oguo ri agite na megutindika asante twarikania no horo cio gi climate rori horo wigi funding model ora ndagika icio twi nacio tutanaikiria nigetha tucokererie horo wigi riu ni gutungatira muingi kana ni gutungatira kiama kana ni gutungatira thirikari tukurora macio itondu andu taya ajarango magitwika ni marahurwo mucarisa acagurio ni andu arangata ni arero na igarithanio na maundu ma kiama abatie gutungatira mutongoria wake wa kiama Raila Odinga mutongoria wa bururi arita mutongoria wake kana muikari wa Lang'ata nikio turi atukanire hari andu acio atatu batie gutungatira no tutanakinya hau varsity funding ndega ndire na ndumiriri ndiraikiirio ni mundu gwitwo Kimani na geithike hari ari wa Shira wa TVET students joining universities and technical and vocational education institutions now have until October 7 to submit their applications after Education CS Ezekiel Machogu extend the deadline by a month. Udusho with back page gazeti neno nemukuona hau niraugire andu aria tu ma apply tene anini okay nirakiona nirio thirikari ndingionanio nini wa namba ana marona ni andu no maki apply no according to me kuringithania andu aria maki na mbere ya CUPS eheanite na aria maki apply tene hakwa ndironire ri nini na ngugiciria kwa extend anio ma apply anio magirire kwa apply kuena difference ya apply ngwiciria ni as a result ya mathina ta mautia wa rito kuria ona no best yake tutariria tatira kurathi na mbere yes kiratu mandu ma anyinyi niyo mara apply handu handu no njuge ati kindu kia mbere ringi ngwiciria ni ta confusion he andu acio okay na ungirora wega he ndiratuikanite ati mundu utari na gibande ndagi apply watigo ni uguo maratuanirie horo cio ri ngwiciria arari hindrance kwi mundu ringi utari na gibande tondu hihi ringi ni arigwo ngomba gwetha gibande gikauma ri scholarship ino ni gugikorwo yathira ngauga ringi he mundu tocio ni challenge na arafu ngakiuga ati model ino ni agirwo go factor out ni ra take so long especially classification ino ya kuga we category iriku tondu taru ngirora marahuthira instrument gakwira we kana we very needy kana we needy ka we vulnerable koguo ngakiuga ati process hiyo ma muciari I don't know lakini no riu ngauga process hiyo ni ratuika maybe very long na ringi mundu hihi utari na mundu wa kumuguide ri agakiona riu ri reke nie nyingire TVET
and I lose my dream. Ndio marahuthira riri okondita Muthoni maroya maratathi ma muciari mabathi oko mundu ni gukwirwo itondu mundu tari aciari ari ucio ni haria very needy uri ari urafatara muno akiprove maratathi oko ni haha kuonania wina kindu hanini ri makirora muciari ataira ku wathomagira kundu kuria wathomagira cukuru ingi ni prestigious no kono yo top criteria 100%. Konga kiuga ati yakinya ni maundu githomo ri hatiagirwo gukorwo na category tondu githomo the challenge kwi thirikari ni ku ensure mundu othe ni access githomo kiu tondu ona andu aya marakirwo mena mbeca nyingi households icigire wakora musara wao bado no uratinio nondu wa house levy na ki koguo ngauga ati yakinya ni githomo hatiagirwo kubagino ati wewe category fulani wewe category fulani because taru wewe wahota kwirwo wewe category ya andu arĩa rĩngĩ mataraheo scholarship na wĩngĩ wĩna ciana ithatu ta icio koguo ngauga nĩkĩo rĩngĩ ndĩ against model ĩyo na ngauga maybe challenge ya arutwo aingĩ ngwĩciria matinagia enough education ũrĩa magĩrĩirwo ku apply scholarship icio koguo kona nĩkĩo wakora hena 40% itarĩ ra apply na na nikio minister yake extend na mweri umwe koguo ngona ni hagirwo ona actually time yo span ne nini tondu arutwo acio ni haraga enough preparation ngoro no afagitwo tenere na enough consultation ri ni horongera receive wega tondu ngona arutwo ni mara struggle muno ni atigire kuhana poto deragwo ni aha ni raha hena mena challenge yo bado haya thank you gucoka hau tuhutie mundu gwitwo kifuku ri hindi ria ni insist muno implementation yo koragwo ri thina na we agree ona mbeca ciraheanio cakaraini totoguo moga do you feel uhoro wigie the new system ya githomo ni ma involve the right stakeholders nigetha tuheane niguo gugathi tukahuthira criteria no undu ukambiriria hindi muna na kinya nijigwa ni gwekagwo etagwo atia ni prototype iyo ngwiciria ni computer ni hakoragwo na kanyamu ga kwamba kugeria etagwo atia karia etagwo prototype ni prototype ukageria ukamba kuona gikombe gikinyambe nyendie kimwe thoko ni ria gikuyukio na nyone chane ndio kana ni gwekirwo kaundu ta kau githomo wa mbere ni gwekirwo stakeholders view collection na andu ni kwa president ni kwa appointitwo andu mathie na kuja marogote maoni na nduria wari muru muno ni ati the university citu ciothe ni kugwa iragwa na gatondu irai na mathire manene muno surprisingly irai na mathire manene muno no mwaka tungira kamire up na strategy yoria tukwota ku sustain na university citu ciothe gwi sustain riu ri nikio turageire gacira kani turondi ithuothe hindi ya president arana unchaga uhoro ucio ni waririkana go ara unchaga hwaini na nginya tumeme tuothe nginya twanyu tugithi kumukiriria na hari na andu aria makiri hau ni makimuhire proposals na proposals icio nacio cia heano nicio ici cira implementwo na turathi tugicenjagia kuringana haria twagia na challenges first and foremost twabe tutikire ati a change was necessary tondu tutikirathi na mbere gwika uria turekaga and then our university was suffering so much tondu wa finances tondu uri marekaga maundu warora mwena uyu the kind of money they are getting na andu aria mena okure university matirahota ku bridge the gap koguri on ndiroiga ati this model is 100% good no igukara itau ni ona muchagu ni arikara agicenjegi ona hana tihega hagacenjo because now no magatungiragire no garuruku ucio sometimes is painful hindi turawambiriria but in the long run ni ukunyita raini no thio na uria kwagirie toreke gwire hota uhoro wa base no horo wa base ndienda kwaria muno twandu itu tia thini na ni no nyende tukinye handu thirikari empower andu itu ono horo wa base ukoragwo we optional ni hindi atwahe antoni ndabigagwo muthiri ucio twambiririe na hau ni hori ndirenda kurora njugi ati na mundu wothe wina affordability mundu ngi afford ndagathi kuya basa ririko bas na andu othe maigananio bururi uyu tori uri equality ni yarehire thina to tau ni twagire na mentality ati mwanake uyu wa guku Kikuyu kana wa Kiambu county ti muthini by that virtue ati mundu wa Moyale niwe muthina rigi mundu ucio wa Moyale ni mwana wa mweshimiwa na kio ni mwana wa muciari utariho kugu no mwaka twambe tweherie mentality na njuge ringi njokio hale na njiri atongoria yaitu ati maririkane uhoro wa kuikuraizia ndo itothe thini wa bururi uyu uhoro ria tutura turiraga one man one vote one shilling ucokio nigetha ndo itothe bururi makoma igananite na kingoto rigi gatumagirwo andu othe undu mwe kigananite kingoto ri ni mbeca igatumagirwo andu othe maigananite nigetha tugie na equality ya ati mwana wi ndeia mwana wi Moyale
mwana wi Marsabit mwana wi Kilifi mwana wiha wothe ni mwana muciari ni muciari na ni igana ni arafata motungata mau no riuri no mwaka hau turore muno na nirio horo cio hindi mararicaga na atongoria itu matina ririkana kwaria mariganirwo kugo no muhaka turicoka hau aiko ni tukwenda kwena long lasting solution no mwaka turicoka hau na twacoka hau ni turionaga ati mbeca stoiri tumago thini wa bururi wothe ikwari basa ni gitwa kuheana iri heanagwo ikwari ni kuri kona openness na andu itu ni matuika empowered bururi witu ni ukota guthie mbere thengio muno tutanaikeria woni waku ni uriku nigetha twethe kihoni undu uyu tukihoro wigi big conversation ya dakiugo horo ya tukiri naguo ithaini ria thaigire tukirikiria horo gi githomo mathina maria mukire namo ungiuga atia kifuko ni endikithia one man one vote one shilling na wewe ndeia uhano mundu ria wi Marsabit okay kire ingiuga ni ati hagirwo corona balance todo okay thirikari ni ragera ku balance between horia scholarship na loan siko ka into play thini wa model ino jeru no ngauga taru maroni maya ri finally mundu ni arakirikia cukuru na urekora immediately help menya ni wona wira ri me hau na matira kurenga mbeca nyinyi so I wish ogoro I wish ogoro ni mana balance ogoro ni taro ri ogoro ni ta grant that could be something else todo health thirikari nyingi muno ciukite na makauga ni tukumuhe tax holiday weta muruto muhetamia keta tugambe tukume na berange arafu abie kuriha roni roro wa help ko gaona na one thing you should know help bado ri ona interest ko na roni roro ronio ni wateithio weta muciari ri we cukuru ri menya ri ona interest ko atherongera na atherongera na hari urathi kurikiria cukuru urekora ringi muruto ucio na a lot of challenges tondu ari ona help ringi musara no munini ona kuona wira ucio itself it's also not easy ko gauga ngona ta muyuthi arathi na mbere na kuhatiririka na considering twaririria andu aria most vulnerable ngona githomo kegirwo gukorwo the most accessible very true toria tutangĩarĩrĩria health koguo ngona categorize kũu ti kwega na uria system irahanaga ni ndironaga ĩ sawa because ungirora na transition uria rathiaga tirakoragwo na challenges oyo nĩyo take yako okay thank you muno rekeni tuikirie na thome ndumiriri ciganona Mike Steve geithia njamba icio muno ni mwageithio muno nderu wa citiraigana citiraigana nderu icio itaraigana good morning please othakire rwimbo rwa citiraigana ni rwimbo rwake na ugeithirie njamba icio ci studio ni ndu icio citaraigana tukende kumenya George Kahumba aruga big up to Francis Kahumba Gitau a great man indeed ritwa riu ni hana oni wanyu ucio ni witu na yanko ni yanko Anthony Gesuga aruga ndimeithie kifuko Dr. Hook muno ari mitambo-ini na ninambua show iko lit sana ni murashira wega good morning watching from Kikuyu town asante sana King'ong'o Nyeri andu mari mitambo-ini twacokia ngatho muno Sam Korogo Elementaita kuu ni kuria Naivasha James Nyarauga good morning watching from Amboseli asante Joshua Nkomo kuma kuria Gong Hills haha Kajiado County kundu guthaka we asante good morning tune from Nanyuki well represented on engineer Peter Joroge asante sana niguko wi mitambo-ini thaa 1 na ndagika 58 thaa igire gatigaria ndagika igire tuikirie ithe tutikirie ni na nigatha mukinywe kahua tugicokereria mukoru na mwekindirikite biu hari kumurika maundu maya ndagikoda kiuga nigetha tuone atongoria ya macago niwe ugo caguritwo wita student leader wambere wacagurwo wiki atia haha riu maundu ngifaraga gutungatira ringi munene waku ria iguru ria kuno akiuga urumirire riu iburi riria ucaguritwo nario na wage guthikiriria mu student riu macio nimo hau niho turi ta Kenya turenda kumenya atongoria biu na nigetha tumenye mwaka uyu mwe warika gukinya nigetha kuma riria twa macagurire miaka ino ina nayo itigarite maundu mauko maikaire atia mu Kenya ni agatungatirwo angikombaratize ni cia Kiambia Kiambu na kuo mauga nobu maya tukurora reke turugitharia thaa igire ninguko ngicokereria twi live kuhitukira Facebook page ito @Muthingi TV na no ukiaraniria nani kuhitukira Muthoni Wambugu Nyarari ni nguthoma messages ciothe asante sana.